Ũkui wa ngari cia tuktuk wongererekete na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Murang'a, taũni ya Mukuyu na Murang'a ĩkĩandĩkithia namba nene ya tuktuk na iria ihĩmbĩirio na njĩra nene nĩ mũingĩ. Na biacara nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũtwara wega nĩ tondũ Murang'a nĩ matuĩkĩte a kũiyũkia tukutuku na anake aitũ makegwatĩra mawĩra na tũgakorwo tũkĩheo relation njega nĩ traffic, tũtikoretwo tũgĩthumbũrana nao. Na mũndũ ũrenda ka privacy nĩ ũgũkuo wega, ndũkũhũrwo nĩ rũhuho, na nĩ tũracokeria aikari a Murang'a na, na matũra marĩa marigicĩirie ngatho mũno nĩ gũtũiyũkia. Gwĩkĩrwo rami gwa barabara iria ituĩkanĩirie taũni ici cierĩ hamwe na matũra marĩa marigicĩirie no gũteithĩrĩirie hanene kwagĩria biacara ĩno. Barabara ciĩ njega, gakari gaitũ nĩ karahota gũikaranga bara na spares itirathũka, ũguo kaga gũthũka thũka gakahe gagatũhe service njega. Ona kũrĩ ũguo, ũkui wa tuktuk ici ndwagĩte kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩondo rita, atwarithia makĩũria thirikari ya kaunti kũmanyihanyihĩria mbeca iria marĩhagio oro mwaka. Tũrĩhaga 3800, na twarora kaunti iria ingĩ tũrona marĩhaga 2400, 2000. Malindi nĩ tũrĩkĩte survey, tũgeka survey Mombatha, koguo nĩ tũrahoya kaunti ya Murang'a ĩgĩtũiguĩre tha ĩmagũithĩrie marĩhi. Na nĩ tũkoretwo na thĩna ũngĩ wa thirikari gũtwĩtagia PSV badge, na hĩndĩ tũrĩa gũkorwo na mũcemanio technology primary na tũkĩrwo gũtirĩ kĩndũ ta PSV badge thĩinĩ wa tukutuku. Koguo nĩ tũkoretwo na moritũ maingĩ mũno na kũnyarirwo. Atwarithia nĩ magĩte na kanya ga gũthomithio ciĩgiĩ mawatho barabara nĩ kambuni ya Abson Motors ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a trafiki kĩharo-inĩ kĩa Ihũra. Na ta ũrĩa muona jeshi nĩyo yandĩkĩtwo nĩ tuktuks, nĩo marathũkũma na ngari ici makona kanyamũ, maũndũ marĩa me na kũu nja, maũndũ moru anake aya makanyihĩrio, na rĩrĩa mokĩte haha mamacĩvĩra ciringi 1500, tondũ service tũrĩhaga 1500 o mweri. Nĩ tũrakena mũno nĩ kambuni ĩyo na tũkamacokeria ngatho. No nĩ mararĩra ũrĩa kũrarĩ tene tiguo kũrĩ, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩgeretie mũno, no bei ya maguta nĩ ĩramakinyia handũ matarakoragwo hau kabere, tondũ marutaga na target, ũkona mbeca iria mũndũ arahũthĩraga tene ticio arahũthĩra, tondũ maguta mena bei ya igũrũ. Nĩ tuonaga rĩrĩa tũgũthiĩ barabara, andũ a ngari ici nene nĩ maratũhinyĩrĩria nginya tũkaima nja ya barabara, ona rĩngĩ mĩtino ĩgagĩtuĩka ya gũkĩoneka. Ũguo nĩ ingĩaria ũhoro-inĩ wĩgiĩ rĩrĩa twĩ barabara tũkaheagwo gĩtĩo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.